ndakora kamundu gakwa ka ngathĩti gatikinyĩte. Na nĩ thaa cigana? Akenda na nuthu. Cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. Ũke wethere kairĩtu gaku Mũthoni. Ĩni. Rĩu niĩ ndagĩikaranga ngari-inĩ ndacoka rĩu kamundu ka ngathĩti goka kane. Ngĩthiĩ rĩ ndaigua ngari ĩkĩgamba kũgũrũ pa ndaigua. Atĩrĩrĩ. Ucio akangari ĩgũtũrĩka kũgũrũ. Na rĩu harĩa ndĩ hena gatuma kidogo. Wĩ bara ya Waiyaki wĩ? Harĩa njĩra ĩyo ya Gakani hau ũguo. Limuru Road. Ndoiga reke nyambe nyume ndwathire Rũĩ Maithinga. Ĩni. Ona actually petrol station ĩ hau mbere ona nĩ handũ hatarĩ horu. Ndaima na gathimũ ngĩmũrĩke to hena gatuma. Ndainamĩrĩra. Rĩu nyinamĩrĩire rĩ ndona na baithe kima kĩmũnyore. Ti kana kĩmũnyore gĩa gũgĩcetwo kana nĩkĩ. Nyinamĩrĩire rĩ. Mũndũ nake gũtũmĩtwo nĩ caitani rĩ. Tondũ ũcio ndangĩkorwo atũmĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ caitani biũ kana nĩ caitani mwenyewe. Kĩnyonyo. Kĩnyonyo. Kĩu nĩ kĩnyonyo. Kaĩ kĩnyonyo kĩrĩa kĩratũmagwo kĩrahĩtirie. Kĩrahĩtirie canjamoka kĩroka arahũka. Kĩronire hana gathemba. Kĩronoyera gathemba. Nyinamĩrĩire rĩ. Kipundu gĩoka na nĩ manya maina na jesi. Mathani macio. Bachasi na okofu. Gĩoka kĩa ng'ambĩria haya ũtũ-inĩ bwa. Niĩ kĩngũire. Niĩ ndiĩndaigua kĩndũ kĩũru ũguo. Ona nĩguo renda mũnjĩre atĩrĩrĩ. Ndũramera nĩ ũgiagwo nĩ cholesterol. Ona kĩambatire. Reke ngwĩre ndenda mũnjĩre atĩrĩrĩ. Kĩnyamũ kĩu nĩ kĩhũthagĩra thitima. Mabati mau kana nĩ moko matheri. Warekie thimũ. Ona nĩ ndĩmĩikirie igũrũ. Na ndeta mami. Ona mami. Niĩ rĩu ndacoka ona magĩthiĩ na thimũ rĩ nĩ ndĩramona gathimũ gakwa gakĩtie gatoci ga thimũ no ndĩrona gagĩthiĩ. Koguo ti atĩ ona nĩ monire. Mathire kahora. Mathire kahora magatoci gakwa kwanja mamũrĩkĩte na kona ndirĩ ndĩramenya. Rĩu mabuĩria rĩ nĩguo nyonire ĩ baithe nĩ mathire na gatoci gakwa. Niĩ makire ndaihũra maĩ nda. No ndũragĩthugumĩra. Rĩu ndingĩaga gũtatia. Ona akorwo no we rĩ. Ũgũkora kwĩrũgamĩra nĩkĩ? Na njĩra atĩrĩrĩ. Yuma mũthemba ũrĩkũ tondũ wĩima nginya Leave Days gũkũ. Reke nyambe ngwĩre. Tigua ũtũrakũhe njaro mathaithaga magũre thikũ 300 matigie 200. Ona ngĩũka curu studio gũtũkũma gũtegũkĩiguaga. Gũtũkũma kwambia kũigua thaa 5. Ngugaga Michael headphone cimono kumbe nĩ gũtũkũrire. Ũguga mwana ũmwe ndũraigua. Ngũigua na mwena ũmwe nyuma kwanja nyuma imbalance. Na nĩ mũndũ akĩigua na gũtũkũmwe nginya mũndũ ahotaga gũthiĩ straight. Njĩra atĩrĩrĩ. Yuma mũthemba ũrĩkũ? Nĩ gathimũ ka raithi gatururu no rĩu na tiga mangĩnjirĩti manenge gũkĩra mandigĩre hathara permanent. Ya matũ. Gathimũ ka raithi gatururu no rĩu mwĩtĩrie nĩguo mũru. Uma mũthemba ũrĩkũ tondũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Kũratuĩka nĩ ũrona kwa HR. Ũkĩmathaitha magũre Leave Days tondũ ndũthiaga wĩ ngati. Atĩ makuere matatũ magũtigĩre merĩ marĩrĩa kwĩna mathiko itũra.
Tukimaikiria muhocio mbere ndiratwega watara thimå thiäte nä people na people nä kå heanwo heanagwo nianga pigo ä rä ngoraga wabici agatiokaga kå mä eterera ndivyo nä å kå gå ra thimå nä må themba å rä kå nä getha twä cimcenjamå ka tå core koimaga Samsung karaithi arabu no handå hau noho ningä njärega rä rä hĩndĩ ĩrĩa gwakä na maũndũ ma kambĩini rĩ na no hĩndĩ ĩyo nĩndakĩrumagwo mũno rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ o hau kũgũra ngathĩti anga nĩngũcenjia rĩu nako kamũwaria rĩ gokire gakĩingĩra ngari-inĩ yaku ĩni na ndinamenya rĩu na nĩ ngathĩti ndĩragũra na rĩu amĩa hena nduma rĩu ndoka rĩ ngari-inĩ rĩ ndarurumia rĩ na gaikarĩte gĩtĩ gĩa thutha gĩtĩ gĩa thutha kamũndũ kagamba ningĩ hĩndĩ ĩyo ningĩ ngĩthiĩ o bata ndũgũkĩrwara fistura wereke tũrĩhe mbiru ũmũthĩ njũkire wĩra ngĩturagwo nĩ Fallopian Fallopian tube kori ndĩra wikendi njega nĩ kwagĩre no rĩu ũkwenda ũhũrĩre Pastor Ben akũigĩrĩre moko kana agĩgũikie 10% ya JCM Sadi ona nĩ anjikiona tu ona tu mwĩre andũ acio mũmere onakorwo nĩ mwĩtĩrie ũcio ti mwega no matũme mũndũ atwekie na gũtwekia kũu nĩkuo kũhurũkagia mũndũ oh yes a heart attack I tell you ni gĩthani kĩu gĩtakĩrĩ kĩnyamũ kĩega kĩhũrirwo wĩinamĩrĩire niĩ ngũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndagũthwo rĩ ndagũthwo kũ ndiraigua ruo no nĩ ndaigua ndĩ mũgũre ona ngwĩciria nĩ kũganda ng'andire ũgũkĩra WSU kuga nĩ kũganda ng'andire ruo rũgũka baadaye wakorwo nĩ gũtũkuona ngahutia ngaigua ndirĩ mũteme ngerora ndirĩ thakame tũmũndũ twagũbara nĩ tũteng'erire ũguo na gatoci gakwa ũrorwo ndũkarware njika kamworia wagakora ngari wekire atĩa kau nako ndagambire arabu ngĩrũga ngĩtiga ngari cenjia show kata nĩ marĩkĩtie kũrera nĩ mokire otĩa rũcinĩ ũrehwo nĩ gũcenjanio kata nĩ marĩkĩtie ũreci nĩ heo handũ thiũkaga rũcinĩ rwa tene itegũka tene mũno ngacoka ngainũka ndĩyonaga ũkwenda andũ marĩkĩtie kũrera takata na Zaimo andũ maratheka nginya kwĩna thĩna all the best and I'm so sorry thank you reke tũkĩũrie ciĩcara magwĩka atĩa ithuĩ twĩta Timo business community from Kameme fraternity kana nyambe ngĩgũkohorere thikũ ithano ndaigua mũnene akũragio kũiyagwo wĩ mwana nĩ arĩhũrĩrwo mathani macio ida wega thank you Tonye gade. Ahora que diga, güey, tú